manager wake no riu thina ni atiriri hana na ninge mutande mwire atiriri mundu mene akuagira bara koguo arie wega yes tondu kuma mwanake ucio inyu ihoha ni mundu gwitwo ri ari Joyce wa mama ona ndarigwo kai Joyce wa mama hinya atia na ngiona ge muceke ndirigwo kai Joyce wa mama hinya iyo ari hinya ona moko na moko mere sabidu eruruka ri akiria kuhija mwanake ucio arahija mwanake ucio ri Ngai ni amurathimite na Ngai athie na mbere amwikite wega na muhingurire mirango ta ndio ni aguthie kundu gwitagwo Southern Sudan na riu kou ri kou amenya riu agathie gukana na kiria na dollars acio mariaga na dollars matia na andu a Kenya na Samido gukurihagia riu ndaci guku na dollars in terms of dollars agigwitia bia ri akwira arenda dollar 3,000 na 3,000 kana 3,000 kindu kia muthemba riu tocio maundu magoka wega ndi tondu riu ri kuria riu agathie ukena ma dollars na ndari gwatiri no riu South Sudan ni kuria gikuyu ingi muno makoragwo kuu akorwo no aikorwo na ihinda riega ni etitwo na kuu haya ninge Friday no ri ndiraigua kaina haria ndani wa wandu manyuaga kokoria Kariobangi South haria jump you ni hamo atare hamo etagwo mwangi kiria etagwo mwangi riri mwangi Jaruo hau akire hwaga korwo riu ucoke ninge uigua atianga Thursday ninge gatoni agatekia Burundi aranjirire kuma Wednesday anyita mucingari kuma Wednesday atira mondire kundu arari na uniform akora gikira rucini agacoka akaruta agekira nguo cia uini gwetiria mwanake ucio ni arathukonera ni aretungiwe atiriri kimera gikira Ngai ni amuonekanire amuteithie tondu wi iguru niwe uraria Ngai amuonekanire na amurathime na areke kirume nyambo na indo irume moko ndaituike riu ningi akaragia horo wa ire twitaga kiria Teddy Glory ati 2019 no 2019 kwa December na nukumite milioni 8 December ike atirire iraria kinyumba kama mundu getagwo Charismatic no ria kinyete kinya ria kinyete ikinya riega ria kiruta wira na ni wega tondu Ngai ni amurathimite ta hinda ta riri by the way andu maraiga gutire mbia and let me tell you something by the way kata and this is the truth ya maundu Ngai akinya ni kurathima ri arathimaga mundu in mysterious ways muthenya wa Sunday ni twari na mundu witagwo riri Ngaruya Junior na twari na Ngaruya ngikira uguo ndona Ngaruya haria kiria-ini ri haria stage-ini ri maiciria makwa ni mathiururukire muno ngiamba ngiuria atiriri mwanake uyu ri mwanake uyu o muthenya ungi turamuonaga anyitite mubuto wa ithe ndo ithe ni bishop anyitite mubuto wa ithe ni ho araturaga just the other day na riu mwanake uyu niwe mwanake uria riu wi mbere ta guthuka mutwe thaa ici igongona rigituika ati ni ria rikatari ndaigua ri Sunday kuria kwa mundu gwitwo ria ri JJ ri na ndaigua deputy ni agoka ri kuria kiria gwitagwo priesthood kou ri mwanake ugatigaga hau na mundu ucio athiete ageithetie ndaiguire akinjira atiriri ona akinyonia thimu akinjone kuhurirwo ni kiti wa ruguru anyita ndarahurirwo ni gavana uria wa kwanyu etagwo atia Mutahi anyita mwanake ucio athiete amenyekete ni andu aria anene na megatu anyita no ta imagine atiriri kiria gitumite Ngaruya akorwo egiti-ini ri thaa ici ri no niki ni uri wamenya ni uri wakirwo keuria niki ukorwo ati thaa ici riu ni areto ararianira na nene ti uguo ainite nyimbo cia tungirwo ni andu makuire icio tu riria mutungi wa rwimbo ruu atungaga ndamenyaga rwimbo ruu nirwo rukaiga Ngaruya haria rumuigite kaineta iriku nduhingure haha wone sakare ucio maguta iria icio gutire kundu itwaraga Ngaruya ni nyimbo ndiragura ucio iria tungi ona aria mathiaga gutakiri mundu wi rwimbo rwa Ngaruya riu retha gwati turenda maguta no ithuĩ tondu ithuĩ turuhuraga no ona iria cietagwo Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi akĩrĩ cio icio ibuku twĩtaga cia ibuku ni ciatungĩtwo nũ andũ acio tũtiũĩ nĩ some of them are long gone no Ngai hĩndĩ ĩrĩa ahekĩraga ciugo icio thĩinĩ wa mũtungi wa rwĩmbo rũu rĩ nĩ amenyaga atĩ nyĩmbo icio nĩcio ikambararia Ngaruya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ igongona rĩngĩ goma na Ngaruya atarĩ hau Ngaruya is known na mũthenya ũngĩ na nĩ arathiaga mũrĩmo ona I think he's still going there nĩ arathiĩ mũrĩmo na arathiĩ na nyĩmbo cinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge na gũtirĩ mũndũ
mundu ucio ete Muigai wa Njoroge ni inite o icio na nicio we arugama ina rwimbo ru inyuothe mukamukiria yes na Muigai wa Njoroge ni inite ni cinitwo ni riri ni bendi githae na mundu akoita gwa Kamiri Githinji ni cinitwo nyimbo icio ni cinitwo icio cia mabuku cinitwo nginya ikainwo ni Githithia no anyita yes ikainwo ni mundu ungi uracinire muthenya ungi Wangau no anyita yes no the guy who ran away with this song Wangau no anyita yes no the guy who ran away with these songs etagwo Ngaruiya Junior no anyita Riu rĩ gĩikaro kĩmenya atĩrĩrĩ ihinda rĩa mũndũ nĩ ihinda rĩa mũndũ na gũtirĩ handũ Ngai atangĩkwambararĩria thaa ici rĩ twĩna andũ tarĩu kwĩna atarania aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no anyita na nĩ harĩ mũtumia ũmwe njiguaga wĩtagwo Anne wa Mũratha thaa ici Rũraya atani namba nene gĩtaranaga gũkũ no kiugaga no nginya icokanagĩria athuri ta atatũ kana ana gũtirĩ ũndũ ũcio ũngĩmũtwara you get the point koguo rĩ hakinya ihinda rĩa ũndũ rĩrĩa Ngai atuĩkĩte atĩ rĩrĩa athondekete rĩ ũndũ ũcio ndũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũhingĩrĩrio mwanake ũcio rĩu thaa ici by the way wĩtagwo Ngaruiya Junior he's a household name na gũtirĩ mũndũ ũngĩroĩ Ngaruiya atĩ no atuĩke household name rĩu thaa ici mbeca iria irathondekwo nĩ mwanake ũcio kata we ũngĩgĩcimereria mata yes nĩ tondũ okorwo nĩ igongona rĩothe hena handũ hena mũingĩ wa Gĩkũyũ yes no nginya nĩ aretwo atĩ okorwo nĩ mwaricirie ũhoro wa kũinĩrwo gospel no nginya agakorwo arĩ ho ona igua kũrĩa nĩ atĩ macemania-inĩ handũ nĩ tũrenda andũ entertainers aini mũndũ ũngĩinithia andũ macanjamũke wega ũkaigua mwanake ũrĩa ainaga kĩgoco king of kĩgoco ũkaigua nĩ etwo na mwanake ũcio menye nĩ ararĩa wega katari tũikarania nake thĩ rĩ aracokire aranjĩra atĩrĩrĩ ni Simon next year ukiga nĩ kinye mweri wa kenda rĩ niĩ gwakwa nĩ ũgakorwo ũkĩgambwo ng'e kai pesa iro mweri wa kenda koguo na mbecia ihinda rĩrĩ rĩa gũthũkũma ndarainũka mũno thaa ici ndarainũka mũno wĩra ũcio akambia kũruta Januari akĩhingũra mũrango wa bedroom ndarainũka mũno ihinda rĩrĩ atarĩkĩtie sitting tondũ rĩu rĩ esawa mũndũ ũcio ndũigua mũbango-inĩ na kĩrĩa kĩratũma abange ũguo atĩ next year nĩ ũgakorwo ũkĩgambwo ng'e-rĩ nĩ kĩrĩa arathũkũma thaa ici ĩni nĩ kĩrĩa arathũkũma akona atĩrĩ nyamũ ici rĩ indo ici athũkũma-rĩ ciahota kũrĩra oro ũguo na ndũĩ haha gatagatĩ-inĩ ka mũtumia kuoha nda rĩu mũtumia nĩ arĩaga mbeca nyingĩ mũno ona gũkĩrĩ marĩaga mbeca nyingĩ gũkĩra iria makahũthĩra kũrĩa mataneti makahũthĩra mbeca nyingĩ proper wanyita na hĩndĩ ĩyo arahũthĩra indo icio-rĩ nĩ irabatara nacio ikorwo ciĩho wanyita rĩu mwanake ũyũ nĩ mwanake wĩna mĩbango nĩ mwanake wĩna rũciũ nĩ mwanake Ngai arathimĩte na amũrathimĩte na kĩndũ by the way gĩtũraga oro hau we onawe ũngĩkĩina nyĩmbo ici itegũkorwo na mũndũ ũgirĩtie mũtingĩkoragwo nacio wa digital na no mũthiĩ studio by the way tũhũrĩrwo tune different muone ona mũcemanio wa mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria mũtikaina nyitanai na mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa digital na Jakima mũrĩ atatũ niĩ nĩ ngũmũikũrũkia studio nĩ ngũrĩha harĩa kĩrĩa ĩtagwo S2 Square ona ĩyo thiĩ ndĩmũrĩhĩre mũine nyĩmbo icio cia ibuku mũnjĩre kana he mũndũ ũkamwĩta handũ twahota kũingĩcoka tũraugaga na nĩ marĩ ndamaheire idea ĩyo ũkĩgĩrĩte kĩu icio nĩ cia Ngaruiya arĩa agewika Ngai amenyete o tene no anyita o harĩa heragwo atĩrĩrĩ atĩ ohambĩte irio mbere ya mũrĩi rĩu haha nĩho nyonaga ciugo icio cia Muigai wa Njoroge atĩ Ngai ombĩte irio mbere ya mũrĩi Ngai ombire nyĩmbo icio ciĩtagwo cia mabuku mbere ya mũndũ ũraiga ateithia mbere ya Ngaruiya atarĩ mũciare morũraga na ithe gũkũ nĩ ngũririkana twĩ nake gũkũ KBC na Ngaruiya hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũciare yes that's a young man and the guy is making a lot of money right now he's even proposing kũgĩa kana kangĩ mweri wa kenda ũtanakinya na ũkaigua mũikarĩte nake nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ ndĩna US tour yes he's going ndĩna US tour yes nĩ agũrire gũthiĩ gũcera ĩni agũtũtiga o haha ta ũrĩa Jackie Damaris atũtigire haha ĩtagwo Jackie Damaris ĩtagwo atĩa ũrĩa atũtigire haha taga MC agĩthiĩ mũthia akĩũmbũka agĩtũtiga ithuĩ haha o haha ithuĩ cia Ngai atũmbĩte tũikare o haha hangĩkinya handũ ha gũthiĩ na kũu rĩ ngwĩ cia Ngai nona tũtingĩcoka ihinda rĩtũ rĩkinya onarĩo rĩakĩ rĩrĩa gũthiĩ na tũgũthiĩ tũrĩ akũrũ ta wa Mũratha wathiĩ ũkona nyamũ irathiĩ ũkauga kĩrĩa ndingĩambata kũu igũrũ atĩrĩrĩ tũgũgĩthiĩ tũrĩ akũrũ atĩrĩrĩ ũkũraigua ihinda rĩa Ngai rĩkinyĩte rĩ Ngai nĩarathimaga mũndũ nginya ũkũrũ-inĩ wake ningĩ he handũ angĩkũrathimĩra we nawe ũrege kĩrathimo kĩu
Ona nĩ gĩa gũkũnina. Oigua toka ngore Kana ona tikio. Wewe harĩria. Tweke atĩa? Nĩtũrathiĩ twatharũtha wiki igĩrĩ. By the way kũrĩa Britain. Wĩtagwo Musa. Alikuwa ameniambia tusalamie sana. Yes, sana mtumia wake. Mena kũu ũguo. Acio twathira kũu nĩo magatu host ithuĩ. Acio na nĩ maroka. Niĩ manjĩra tũthiĩ ndĩmerire o moke. Nĩ megũka. Waja nimegũka kwa kweli. Yes. Wewe usikia wasiwasi. Maũndũ nĩ ũguo nĩguo Ngai amabangaga. Atĩ Ngai ombĩte irio mbere yake ya mũrĩ ngano ya Junior harĩa hothe arĩ Ngai amũtheremie. Mũndũ ũgwĩtwo Samido Ngai amũtheremie. Jaki wa etagwo Joyce wa mama. Joyce wa mama Ngai amũtheremie. Na atigĩrĩre Joyce wa mama nĩ akĩgĩa mwĩrĩ wako hinya na Kenya wako hinya no. Endi. Tapi ore arucio kũngĩthiĩ. Ũkĩigua nyina bũrũri nĩ arandeire ũnjigue sina Joyce wa mama. Ũcio ngĩmũheaga irio ta kanyoni. Takanyoni. Ndĩrona ngũkũ ũrĩa nyitagwo kĩheo ndawa. Kĩroma. Ũrĩa nyitagwo ũrĩ wĩ mũnyita. Wako ndangĩikara ũguo. Ingĩkũhũragĩra ngwa mũthuri nĩngũcererwo ũyũ. Na Joyce wa mama nĩ yararĩkia kũrĩa. Ore kĩũria